nyereire wira wagerire kurutwo ni IBC. Tuonane huko Supreme Court. Itua riri riu ritaririe mundu o wothe wina itanya ria gucenjia gatiba na njira ya muingi barabara iria agirire kugerera niguo witikirwo ni watho. Gukiri uguo mubango uyu ungicokio baranginyo no rumirire mitaratara iria itaririo ni igoti tugiru no wamukire mihumo ya muoyo no ti undu ungikira mbere ya githurano kinene. Mundu ungi ungikorwo na itanya ria gucenjia watho onake ni ataririo njira iria agirire ni kugerera ona gutuika mucirithania Mohamed Ibrahim augite ati honge cia guthondeka watho ni ciagirire guthathaura njira ino niguo utauku kihinyio ukinyanirio. Ngiribotera iNooro TV njitagwo Waweru wa Nyambura. Itua ria igoti togeru ria mukiritwo na mawoni ngurani ni atongoria hamwe na mawakiri a miena yeri. Mawakiri aria mahandite cira ucio maugite kuri na uhotani wa gutwarithia ndereti iyo na mbere na waria mararegana maugite BBI riu ni thiru. BBI e muoyo, BBI ina mayo na ndirethikwa niki tondu Junet Mohamed kana mheshimiwa wa Dennis Waweru kana mundu re ungi wothe agikora kenda kwa medicatiba ekuthio kou oe content no proposal iria cia thondeketwo ni cia proposal ni andu ati tware kwa IBC methode thini wa county assemblies ne rumire mutaratara wa nginyera turithi referendum kogo BBI ndirira akua. Uamuzi wa leo wa mahakama ya upeo ni uamuzi mzuri sana, uamuzi wa kihistoria, kwa sababu uamuzi huu umetupilia mbali mara ya mwisho ule mswada wa BBI ambao ulitarajia kubadilisha katiba ili iwagawe watu wachache nafasi imejitokeza ambayo inadhihirisha kwamba aliye na haki, aliye na uwezo wa kuamua masuala muhimu ya Wakenya ni Mkenya mwenyewe. Luni kugate nditutikirike gucenjia katiba na twenda gucokia biru no tucokia koguo riu ni atongoria age siasa riu magukiuga kana magucokia ka marenda gucokia riu ka marenda gucokia githurano gia thira riu kiria itua ni riao nio magugitwira kana ne magagika kana makucokia na ka magacokia ri. Hihi woni waku ni uriko igoro rigie itua ria BBI twarikire kwetukana namba itu SMS 22488 toko tugithoma ndumiriri cia nyuno kwa ihinda riri twabetikirie oro hanini ni tugucokereria na tugicokereria. President kugathiriria biraro cia Kenya. Mazao Flourish Fertilizer kuma Real IPM ni fertilizer ya mai thondeketwo na indo cia kimerera neteithagiriria mumera na meri gukura wega na njira ya kuongerera nutrients cia bata tiri-ini. Thimo ne 07